Mihango ya umomori ya kiria giothe giakitwo ndere-ini cia njũĩ iria ikoragwo kaunti-ini ya Nairobi nĩ hindi inyitĩte thing'a. Ũũ nĩ thutha wa thirikari kũrutĩra mũkana arĩa othe mokokete njũĩ-inĩ mathaa kumeheria ũgwati-inĩ na gĩtĩra rĩa dini. Ũũ nĩ kumana na mbura nene kũrĩa mũiyũro ũrakorire andũ mĩciĩ-inĩ na kũraga andũ aingĩ. Minista wa ugitĩri Professor Kithure Kindiki oigĩte andũ 181 nĩ marĩkĩtie gũthama, na thirikari ikaheana ciringi 10,000 kũrĩ mĩciĩ 40,000 o mũciĩ gũteithĩrĩria arĩa othe mahamũrithĩtio. Na kwa thoko-inĩ ya Gĩkomba, biacara nyingĩ ciatinda ihingĩtwo, endia magĩtinda mekonotete matũĩrĩria marehovanĩrio nĩ tũragita twa kũmomora ibanda iria mendagĩria. Tũrakoma tũkĩinainaga tondũ indo citũ iraire gũkũ, indo citũ ire gũkũ, rĩu tũtiũĩ kana megũka ũtukũ kana megũka mũthenya. Rĩu tũrehoya atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩyumĩrie, tũmenye tondũ nĩ tũrafectwo nĩ maĩ-rĩ, nyũmba citũ taguo rĩ, tũgwĩka atĩa? Ici nĩ ciana, maya nĩ marũni, maya nĩ macairoko. Maraugire nĩ twakururio nĩ maĩ, maroka marenda gũtũmomorera thaa ici. Tũgũthiĩ kũ? Mũndũ ena ciana, niwe mwena nyũmba, niwe ũrarĩhĩra nyũmba, niwe ũrarĩo kũu nyũmba ĩyo, egũcoka arore nakũ. Onjoria marauga morĩtio gũthama gũkĩrĩkana kũrĩa thoko ya Gĩkomba yakĩtwo nĩ ndere-inĩ cia rũĩ. Ũndũ ũrĩa marauga kwaya gũkorwo nĩ gũkungĩrio marakungĩrio wara, kuona kwanakorwo na magiria maingĩ ma kũmarutũrũra thoko-inĩ ĩno. Na rũĩ rũu rũthiaga he hĩndĩ twokire tũkĩrwo atĩ tũgwakĩrwo rũthingo. Na ithuĩ tũkĩhoya rũthingo rũu-rĩ, handũ ha rũthingo gũtuĩke nĩo megwaka-rĩ, nĩ tũkwĩbanga ithuĩ twake na nene itũ arĩa twĩ naruo. Thaa ici rũĩ rũu rwarĩ mwena ũrĩa mĩaka ĩyo 20, na nĩ kwambĩrĩirio gwakwo rũthingo rũngĩ mwena ũrĩa, rũĩ rũu nĩgetha rũtindĩkwo gũkũ gwĩ thoko. Na onjoria thoko-inĩ ya Korogoco matũngirwo nĩ kĩmako rũcinĩ thutha wa gũkora ibanda ciao imomoretwo. Marauga kũrĩ na andũ marenda kwĩgwatĩra mũgũnda wa thirikari ya kaunti ya Nairobi kĩa hinya na mekumagaritio nĩ nyanake iria imomorire ibanda. Tũkũrutagĩrwo marũa nĩ thigari cia kanjũ na thigari cia borithi na kuma na nginya Deputy County Commissioner magũkũ nĩo matinda gũkũ magĩtũthirĩte. Twaria tũkerwo mũndũ athome kĩbandĩ thutha. Ndĩta mũikari wa Korogoco-rĩ, nĩ ndarengire kĩrĩa cimenti raini makĩhakania mũhaka wa cimenti na Korogoco. Thaa ici ingĩ ndiratuĩka iragera hau atĩa. Mari nĩ ya thirikari, ndĩ wa thirikari, thiĩ kũ? Nĩ ndaingatwo haha rũĩ-inĩ. Nĩ ndaingatwo kũrĩa ndĩrarutĩra wĩra gũkũ thoko. Rĩu-rĩ ngũria atĩrĩrĩ, arenda tũthiĩ kũ? Mwaka-inĩ wa 2020 kwarĩ na ũmomori mũgũnda-inĩ ũrĩa onjoria makĩte ibanda. Mũgũnda ũrĩa wĩrĩkanaga nĩ wa kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.